Halo halo, mko aje? Tuko poa. Mko fiti? Eh. Tuko na Shiko hapa, tuko na Emmanuel, na thikũ ici arenjwo ta Bazu, na tuko na Hiram mwenyewe. Wako mageithia. Ndoima holiday ndoka njũkĩte, no he kĩa ngũkĩte kwendia haha nja. Ĩ kĩa gĩkĩ haha nja nĩndĩraneana. Ĩ rĩu no akĩmenye ndoiga ndĩkĩnjingĩre gũkũ ndĩmũcerere kidogo. Nĩguo. Ndio niwasalimie pia nikionanga Manu. Manu uko aje? Happy Utamaduni Day. Ndio ndio hiyo. Ndangĩmenya. Mko sawa? Ndangĩmenya. Mũrĩ ũguo? Eh, tũrĩ ũguo. Na Jehova. Mnaendelea aje? Tuko poa kabisa. Mko poa kabisa. Rĩu rĩ Shiko nĩ ũramwĩrire he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ oigĩte nĩ ekũheana mũruti wa wĩra rĩ. Eh, ndĩramwĩra Shiko no arute wĩra ũcio arĩhwo arĩ we. Nĩguo. Tiguo? Okay, no arasuggestire no ndĩrendaga kwamba kũmũria tondũ nĩndakĩmũria rĩ na njĩra esa no ahote kũruta wĩra ũcio arĩhwo arĩ we rĩ. Ithe tiguo wega? Nĩguo. Shiko githĩ ndũkũhota kũrora Isaac na njĩra njega? Nĩ ũkũhota kũmũrĩha? I mean nĩ ũkũhota kũmũrora na njĩra njega? Hira mũrĩ ũkũgiria mũtumia waku arore Isaac arĩhagwo. Aca. Imagine akĩmũrora akarĩhwo. Ndingĩgiria. Eh, Shiko rĩu atĩ nĩ gũikara mũciĩ na ũkarĩhwo. Ithe hau ti hega? Ithe ndũkũhota kũrora Isaac tondũ ũramũroraga tene. Nĩ ũrĩmwĩtagia mbeca icio? We, Ndingĩmwĩtia. we, Ndingĩmwĩtia. Shiko, mbeca cia mũtumia nĩ ciao? Nĩ cia Cia mũtumia. Nĩ cia Nĩguo? mũthuri. Cia mũthuri nĩ cianyu. Nĩ citũ nawe. Ai, hau hatirarehe cangwe. So Shiko ona angĩkoiga atĩ anga gũkũ gũtirĩ mũtu mwĩre mũthuri nĩwe ũrehaga mũtu. Ai, tiga mũno uge ũguo. Tondũ rĩrĩ ndararĩha nyũmba nĩguo. Makarĩha nyũmba. Ĩto kũgũra irio na maĩ na kĩ. Bas, na kũrera kũrera mwana. Makahena ũndũ ũngĩ na Isaac. Bas, ũguo rĩu Shiko ndeci no ũkũhota kũrĩhwo no ũrĩrĩhagwo nĩgetha ũrore mũndũ ũgwĩtwo Isaac. Na rĩu ngwĩciria rĩu maũndũ maku rĩu nĩ mambĩrĩria kwagĩra. Ĩtiguo? Ĩni so ndĩmũmicĩte mũno ndoiga njũke ndĩmũgeithie ngĩthiaga haha ũguo nĩgetha ngĩrore kĩa kĩ haha nja na nĩndamũbundithia maũndũ maya ma kwendia kĩrĩa mĩgũnda na kĩ no ndiramenya nĩ tũrabatara kũhoera good tũcikĩtwo nĩgetha Ndĩrabatara mahoya maingĩ. Eh. Nĩhoete mũno. Manu kahana atĩa? Nĩ mwega. Na Isaac ako sawa? Ako sawa. Thaa ici toro? Ah, okay. Nĩ nĩ holiday reke akomakome. Eh, so thank you so much na mũgĩthiĩ na mbere gũkũ no mũrathiĩ na mbere wega. Yeah, that's good. So rĩu rĩ we nĩ ndakwĩrire ũgĩre waru ikũnia nĩ agũrirwo nĩ mũndũ no wagĩrire. Cha, waheire namba ĩrĩa ĩtarĩ yo. Atĩrĩrĩ, korwo nĩ wabataire waru ndũngĩahũrire uge namba ĩyo tiyo. Ndahũra thimũ yaku ĩgakorwo ĩ mũteja. Yaũ. Rĩngĩ ũgakorwo wĩ live. Igwe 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 cigwo Ndahũrire thikũ ithatũ. Yaũ. Yeah. Ũ. Nyone nĩ Hiramu ũrahũra. Waru ngũnia ng'ima citigũgĩbutha. Ona ti ũguo ndahũrire. Eh. Ũcio akĩnjĩra arĩ ũmwe wa kũheo waru icio. Ehe. Ĩrĩa waheire namba. Aca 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 aca. Namba yakwa ĩrĩ namba ya 073 kĩndũ. No ũcio nĩwe 36. waneanaga waru. Ĩĩ. Nĩwe waneanaga waru cigĩtwo gwake. Anjĩrire we No no ũguo akwĩrire ũngĩahũrire immediately. Tondũ ici nĩcigũgĩthũka. Ĩĩ nĩcigũthũka. So rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, o rĩu tene nĩgetha waru icio igĩrwo itigakĩae gũthũka sawa sawa. Ĩni. So thank you so much. Mbarikiwe sana na mbaki salama. Shiko ũrore Isaac na njĩra njega. Rĩu he mũndũ ũrĩrĩhaga. Ũrore Isaac na njĩra njega nĩgetha mwana ũcio tondũ nĩwe gĩtũmi gĩa moka gũkũ mũrore na njĩra njega tondũ nĩ ũrĩkĩrĩhagwo sawa sawa. Mũika handũ ũtige tũkĩandĩka mũndũ ũngĩ na nĩ ũrabatara mbeca nĩguo. Ĩni. Na nĩ cia? Nĩ cia? Nĩ ciakwa. Nĩ ciaku. Bas, thank you. Good. Ti cianyu. Nĩ ciaku. Ti cianyu. Sawa. Aume agacarie nĩguo. Ĩni. Sawa sawa. Anyway, thank you so much na mbarikiwe sana. Na ndona mũrathĩithia tũgui. No rĩu tũgui tũrĩa tũrarĩithio gũkũ nĩ tũmĩtikai. Ma nĩ tũmĩtikai ũrakamakio ũgathiĩ ta ngari. Tũrĩa tũgui tũu. Mwĩroreri karore gekũ. Rora ũrĩa gathiĩte ihenya. Cira gaka. Gaka keha. Keha. Thiĩ tuo goke. Garore. Tigana kau nĩ gaka. We. We. Karĩa nyongo gagathiĩ. Kena wasiwasi mũingĩ mũno. So thank you so much. Mbarikiwe. See you next time.